Angĩũkire niĩ ona niĩ tiga nĩwe. Thutha wa minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku kuga gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩagĩrĩire kũgayũkanio maita merĩ, rĩu mĩario ĩno nĩ ĩtumũrĩte mawoni ngũrani na gũkũmithio na njĩra nene. Wa ica ikuhĩ gũkũmithia mĩario ĩno arĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtambia wa thitima Alex Wachira. Akĩaria mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa araheanaga thigũkũ ya Christmas, Wachira augĩte nĩguo gĩcigo gĩkĩ gũkinyũkia makinya ma ũthii wa na mbere no nginya gĩikare kĩnyitanĩte. Mheshimiwa Ruku nĩ ũraririe wega mũno wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Meru, no he handũ ũrahĩtirie wĩ kũrĩa Embu. Ũrauga atĩ title ya Mount Kenya nĩ ĩkũgaya maita maigana? Atĩ kũgĩe na title ya Mount Kenya West na title ya Mount Kenya East. Mheshimiwa Ruku, niĩ ndĩrakwarĩria ndĩ haha Mount Kenya East, ngakwĩra title ya kĩrĩma ĩgũikara ĩrĩ kĩ? Ĩgũikara ĩrĩ ĩmwe na tũrĩaragia kĩrĩma tũrĩ thauti kĩ? Ĩmwe. O ũrĩa tũtũire twarĩtie kuma hĩndĩ ya Jomo tũgĩetha wathani wa 1960, hĩndĩ ya Jomo tũkĩaria thauti ĩmwe, hĩndĩ ya Mwai wa Kibaki tũkĩaria thauti ĩmwe, hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta tũraria na thauti ĩmwe, na hĩndĩ ya William Ruto tũkĩmũthura tũraria na thauti kĩ? Makĩria ma ũguo nĩ akũmithĩtie atongoria arĩa makoretwo makĩenda gĩcigo gĩkĩ kuma thirikari-inĩ, akiuga thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Ũguo title ya kĩrĩma ĩgũikara ĩrĩ ĩmwe, na mwaka wa 2027 tũgĩthiĩ 2032 kĩrĩma gĩgũkorwo kĩrĩ thirikari-inĩ ya William Samoei Ruto, na nĩ tũkũmũhe two term tondũ nĩ tũrauga cabaci ĩgarũragwo maita maigana, ĩkahĩa mwena ũmwe ĩgacoka ĩgeka atĩa, ĩkagarũrwo. Ya William Ruto nĩ ĩhĩte mwena ũyũ na nĩ tuonete wĩra ũrĩa arutĩte, na nĩho tũrauga tondũ work counts, nĩ tũkũmũhe term ya kaigana. Arĩa magunĩkĩte na indo ngũrani cia gũkũngũĩra thigũkũ ya Christmas nĩ makũngũĩire ũtugi ũyũ gũkũ rĩtana rĩgĩikio kũrĩ Akenya kũnyitanĩra mambura-inĩ maya na kũgayana na arĩa matarĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.